Ni arimi ya makadamia kuma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru aria macokaniriire mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwaririria uria mangigacirithia urimi wa makadamia rungu rwa kiama kiao kia Nut Trade Association of Kenya. Hindi ya mucemanio uria urehete hamwe makiria ma arimi 300 kuma kaunti-ini icio ni maririirie maundu matiganite megie uria urimi uyu ungigacira kumana na gutuga mimera yao ya makadamia, kugacirithia magetha mao, kugetha magetha makinyaniirie gatagati ka maundu mangi. Makadamia no uteithiririo ni thirikari, murimi ateithio kutungata, kumenyerera na kuendia, ithuĩ no tuigue turi ateithiku muno. Otoria andu a macani marateithika thikũ ici na andu a kahũa kũu kũngĩ. Indi ona macio makiaragiririo, arimi maugite ati thogora wa makadamia uria wagacirite mwaka-ini wa 2023 thutha wa thirikari kuiga muhohio gicunji kia watho wa mimera bururi-ini ihinda riu rierekeire guthira, riu mari na haho maya gucokereria kugurirwo magetha mao na thogora wa thi, riu makiuria minister wa urimi guteaniria gicunji giki kaimana. Tweherie section ya kuga ati makadamia matige meheragio macero ma iguru, nitungioria magoro na cero ciothe ya ngiririe ko iguru na ya thiini ciothe nigetha makadamia igie mbeca. Turenda kuga section iyo ya watho 43 ni eherio kabisa. Yeherio pio. Tukuria mutukufu rais William Ruto atũthikĩrĩrie tarĩmi ya makadamia uria athikagĩrĩria atumite deputy president ari uhoro wa kahũa. Nao ene iganda nini cia gukonyora makadamia marateta guthuka gwa thogora ni tondu wa watho ucio, riu makiuga ni magatabania mirurungano ya thayo magitindikiriria minister wa urimi guteaniria watho ucio kaimana angikorwo ndugakorwo weheretio gukinyiria tariki 2 mweri-ini wa 11. Gwenda riu moe mathabu makambuni ciothe iria marahira license mone ngandania ya Wanjiku moete mbeca cigana tondu container imwe moyaga 54. Every container tulihaga 54,000 ciringi 2 he kilo na container ni ya 27 tons. Koguo minister aikare thi na wakati huu hatuchezi. Wakulima wamesema hawachezi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ritwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi.